bata guogo meciria muno muno makeria yes na juga it's okay, there is no problem tondu wa mbere kindu gitinge guthukira aca gikugira muri na kiriona nutritional value mwiri-ini waku exactly yes ni ndirikana hindi no kwari no horo wa riri tondu Kenya yegenagia muno guthiaga kaundu kagekuo busy karakibando busy yes no kurikana he hindi kurari na crave kana crazy kiari kuo kia dawa cia miti mundu wothe riria gwatuikaga ati waiguaga ndagitari ndawa cia miti makiuga muthenya wa Friday nie ndagitari nie mwenene ni ngakorwo kura Karatina hala thiri hoteli etagwo athiaga akehererio riri rumu namba 22 akehererio riri nie mwenene ni ngaguthio malango enda ngaguthi malango enda we utana hinya wa undurume urora guthondeka na guthime ri no wa 80 oi safi ni mitambo ine akamemeka uka mwingine geto Mamsimo ni nani geto kata toke homoka ne ruo mahoya ne ruo ina ndake anzo no marake ndirikana na ne joka ino ale ndeithia ndute rungi engo ruta rungi very soon ira kore icagine kore andu marihagwo na mboco waruta Okemeire no konda ne akomerira mwana ucio uhoro urimi no kandika mwana kamwe agairia yes umweta mucara no alikuwa iria cio niguo mucara yes akapatia thara merigwena ukamunenga lita igiri cia iria agwa lita igiri cia iria ukamwira gokoke yes ayo kamwenya wa thacidi goka ayo kamurihana ki na iria na boy gwithaniria by the way na koragwo ari sawa exactly ndokaga agathie mathaa meri agatua mahuti endi agokaga kuigira hau mathi kuigire ona ukigwa mutumia akirwo akimani ando akiriganwa mothe Josia nigwa roka akori arabu ukimwigire karia mutigerie ndugakendia riothe mwana ucio rabangu okagaikuruka kenda agatua thara akambatia akamaigira hau ugo mareka macini ga guthia riu muthenya wotindaga hau na kamacini muthenya ni mabata ni uguo we ne gwika atia ni guthia nacio njugaga nega gukira angi makoragwo guku tauni marutithagia ciana ciene wira na ndangika atia ndangimariha by the way ona tairetu wira by the way ona oigwa metagwo house boys oigwa maragirwa ngogandanga na kunyumbi ino wonaga ni kwandika gumithhe mwanake na muiretu micii iyo ikanirwa amenya uguo they employ ora nyumba ina mwanake na ina muiretu akoragwo nyumba maira ma nyumba ma thiini mwanake nake niwe wi compound ini guka kurengerera nyeki exactly na kuna gugetheria nja na gugetheria kuuja na guthambia ngui na guthambia ngite na ciaga cia ciumba cia ngui na kurora nguku ngite ni ici mureraga ngui ni icio ingĩ riu ndithia kahinda ĩno ya endi rĩu nĩ ũkĩona ngite ĩrĩ handabu ona ũngĩhingũra gwaku nyũmba yone handũ no gũtigaye kati kezomoke ĩrĩ ngite rĩu kuona ni kuri andu makoragwo na andu acio by the way kata no gaikoraga ati mundu ucio tondu ringi no akuma Uganda kana akuma na kuria gwita gudika ni marawi kana nako na Burundi no akuma na kuna no amwandikire na mukirikani na mucara wa ciringi 10,000 mwiretu nake no akuma na guku Bugoma nake ni mwarikanire 15,000 ndiru kuona no andu acio by the way kaba unajuga kavando acio mugagicagi kana makurihaga kiria na indo yukari na indo ukamenya ati tikurira worira no ri mundu uyu by the way ukora mundu ni akwandikite na ne amba motindika na mieri iri atakurihite mieri iri kogo na kwandikite musara wa 15,000 mieri iri ndakurihite 2 months na tikiriko asa tikiriko murita nake 2 months ati ndakwamba ukuriha mundu ucio akorwo ati ndaneka atia ndanakuriha mieri iri mwakĩambĩrĩria ũkĩgia na ũguo nake na tondu nake no mundu mwarari ni mundu mwana ni hingari wahana tora negenaga wikia ngiri cigana igiri akoigwa kuria tiri ni sasa imebaki gapi kama sasa zilikusabiri kuwa 30 sasa ni 28 unaona leo ni akahiga garitho leo ni tarehe 16 25 leo ni 25 yes si ndio unaona tarehe 4
tarehe 4. Umesema imebaki ngapi? 28. Tarehe 4 nitakupatia pesa yako yote. Pesa yako nitakupatia yote, usitie wasiwasi. Haya sawa boss. Mweli kubwa. Mweli nyaki nyari. Agoka utukwe muriu. Agoka no Saturday agoka utukwe muriu. Anyita. Na agacoka on top. Karega kwaria nawe. Auto no muneneri. Ndirukuona. Mweli 3 hau ugecire wiki atia? Ukimurie muririkanie kama tuko no marathi umuririkanie akaiga oh yes nimekumbuka niko nakwambia tarehe ngapi? Tarehe 4. Hebu fanya hivi, shika hii dhao moja kwanza usisikirie. Niende nikuje. Yes. By the way, ndo gine matigete misara ya uthini wa misi iyo. Serious by the way. Ni matigete misara. Na ni ukoraga ringi ona andu angi ni aremi piu. Muigwa mundu akwira ati hebu niambie kwanza hii 15,000 kwanza ulisema nilikuwa nakulipa ya nini? Ilikuwa mwezi ilikuwa ya kufanyia nini, kazi gani? Ilikuwa balance mwezi wa 2 na wa 3. Nakuuliza ya kufanyia kazi gani? Ni kazi gani umekuwa ukifanya hapa? Sile kanafanya kazi huku ile yote naambiwa nifanye na nafanyanga. Hebu sema ni gani? Hebu sema ni gani? Say it. I want to hear it. Mimi ninakata nyasi, ninapalilia huku majani, na napea dogi chakula, na ninafagia huko nyumba ya dogi na huko nyumba ya kuku. Ati umesema unafagia huku nje? Nafagia nje, nakata nyasi. Alafu naosha huku nje compound. Nyasi ukati kila siku, si ndio? Si kila siku. Na wewe ndio uliniambia once per week. Ni mimi nilikwambia. Haya, na hii mambo ya kuosha huko kwa dogi na kuosha dogi unaosaka every day? Dogi wewe ndio uliniambia after every 3 days na iosha. Na huko mafarada unaosaka? Farada sababu saa zingine na ni saide iko na uchafu. Haya, na unakula huku? Ama unajipikiaga? Hapana, nakula huku. Kuoga? Ni huku tu. Sabuni unatoaga wapi? Saa zingine nanunua yangu mama, saa zingine napewa huko. Toilet paper unatoaga wapi? Hiyo naipatanga huko ndani kwa choo. So unaendaga wapi so yenyewe? Unatoka gate? Unatoka gate ya gate? Hapana mkubwa. Kwa hivyo ile masaa mingi nilo unakuwa ukifanya kazi yako. Especially hiyo ya kwenda show. Si ndio? Unaniitisha 15,000. 15,000. Hiyo ni kazi ya 3,000. 3,000, 3,000. Yenye unakuwa umefanya hapa. Haya. Yes. Nakaigwa kwa hana tola leo kinyeni yako sawa. So utadu? Unaona hiyo gate? Haijafungwa. Na ukichukua mkono ya left ni kwa sifo. Upande ingine ni kwenda na kwenda. Wewe ukishatoka kwa gate sagua. Kuna dikaniolu. Dikaniolu pio. Mekwa. Ko tunyarutira bia. Tunyagua. Na ndeke oge steel. Yes. Tondu cia randikite mathiro na kanya ga kwaria no urandike no urandikwo akuigata ni akuigata ningi hagokongi Niwe kuria methaga kwanja cio by the way mecia na nene ciana cia kuiga kura ndire ciana nene acio ni orure ke nduragie kate ni tuona ni tumingi mingi hau uguo ucio gikorwe na thakame ya uici ucio ni muru uka ona no ogwitaga na gugukiria na maundu maria mangi ukaigua ni oragukiria nigetha riri wakuruta ngia 630 niguo aragukiria kaigua gutha wa kunyumba Joram ndio ndita Joram ndio ndita Vita kaigua Joram wakima ukira madam ni unaita ni mimi unajua ukilala sana tunakuitaka Joram ni usigisi tu akamenda taja ni usikizi tu kulala ulikuja kwa tajiri wewe ni kula kazi yako huku sasa ndio unasiaga ile chakula ulikula jana si ndio
Ile ya jana jioni. Hapana madam. Ndio unasiaga? Hapana madam. Ndio hata nimetoka tu ndio naamuka. Ndio unaamuka. Matajiri. Leo ndio umetuajiri huku. Sisi tushaamuka. Sasa ushapikiwa breakfast. Wewe ndiye mwenye hii nyumba boma hii yako. Si ndio? Hapana madam. Sasa nilikuwa nagojea hiyo mvua ishaisha kidogo. Ndio niamke niende nikaangalie dogi. Nikafagia huko kwa dogi. Mko na agreement na mwenye ananyesesa? Mko na agreement na mwenye ananyesesa? Ndio unagoja. Si ndio? Na wewe Peter, hata sijui tutapelekana wapi. Hii mambo ya kulala. Nakuuliza. Si uliniambia ulikuwa umeajiriwa kazi pahali pengine? Nilikuwa mahali kwingine. Ulikuwa unaamka saa ngapi huko? Huko nilikuwa naamka 7 kutoka 7. Kwani hawajui Mungu hao? 7. 7 unajua watu wameanza kutengeneza pesa. Na wewe umelala. Huko sababu sasa ilikuwa naishi na mzee mmoja na alikuwa mzee kidogo, sasa alikuwa anaamka. Alikuwa anaamka saa 3, mimi naamka saa 1 ndio nimtayarishie hata sisi unaona kama ni hao wase. Si ndio? Ana wewe tu nyapi. Ana ile agisiria. Nigala ko umagale othie. Ana ile agisiria. Oi wangeri ogesiria ni mwaga muno. Yes. Oi wagoka riu hari ohoro ri. Unaamkanga hiyo masaa si ndio? Naamkanga hiyo 6:30. Na ni sawa, hata sikatai. Naamkanga hiyo. Mimi hata ndio siku ya kwanza nimekuja kukuita kwa sababu nimeona sasa kazi yako huku ni usigizi. Uko hapa miezi ngapi? Si uko hapa miezi 4 ya kulala tu. Kuna kitu kingine? Hapana, ila kazi yote madamu aliniambia nifanyange huku nje, hakuna kazi sijafanya. Sawa. Kweli. Na unafanya mzuri ndio inafanya ulale kwa sababu niligawa kazi ambayo si ya kutosha. Ndio unapata time ya kulala. Aina kutuja. Nepiale na udinda. Akoragia maho werega mama thirukirie nyumba werega kuri mirari. Akumbagia riu ambagia guguthiururukia. Akoragia tiri sasa sikatai. Ile kitu ya kwanza wakati ulikuja hapa nilikwambia kitu ya kwanza ni nini? Ni usafi. Usafi wa nini? Wa boma. Si ni kweli? Ni kweli madam. Angalia ile mkebe imejileta usiku kama umelala, si ndio? Ile, si ndio ile? Si ndio hiyo? Hapana, hiyo ni ile ilikuwa na kijana alikuwa anacheza nayo hapo jana usiku. Si alicheza nao mpaka saa 8 ya usiku. Si imelala hapo. Tuliongea mambo ya usafi. Twende huko mbele. Twende huko mbele. Angalia farada. Farada unasemaga tu unaosa. Farada unasemaga unaosa. Ni sabuni unakosa? Ni maji ama ni mkono tu hauna nguvu? Hii niliosha mande madam. Unajua kuna siku niliona ile sakura uliwekewa na jeni. Nikashindwa. Kwani wewe ulitoka wapi? Watu wanakula hivyo. Ukitara idire. Mathaa mere inegene. Na ndio uraimota rĩmbia. Yes. Kagua kwera Fita, acha nikwambie. Nimekaa nikifikiria ile kazi ambayo nilikupea huko na ile mshahara ambao tuliagiri. Nimekulipa hiyo mshahara tuliagiri miezi 2. Sasa ni 2 tu sijalipa. Lakini nimekaa hivi nikifanya hesabu yangu. Naona ile kazi ambayo unafanya huku ile masaa mingi ni kupumzika na kulala kwa kitanda na nini na simu. Hapana madam. Kwanza hiyo simu yako ndio inakula stima hapa. Hata ile inasitaka kwa saji. Ebi arathie na ziori. Eba na vuile. Ni okita wega muno. Yes. Okita wega muno. Ukaigua kwera riu ri. Ile kitu mimi nafanya si tuko mwisho wa mwezi. Na si umekuwa ukifanya kazi nusu. Nimefanya kazi yote madam. Kazi tunahesabu na masaa. Ukifanya haraka ni nusu bado. Ai madam. Tegeria. Uiso kaigua kwera riu ri. Unaona ile gate? Haijafungwa. Ama nikuitie polisi. Ama nikuitie polisi. Mimi nilikuwa nimeajiri mtu ambaye atakuwa anaamka mapema
na nimekuwa nikikuangalia kwa hizi maso zangu, ninaona hujabadilika. Hata afadhali mwenye alikuwa hapa mbele yako. Na huyo kwanza nilikuwa namlipa 7,000. Wewe wakati nilikuona nikaona kama mtu mbaya anaweza fanya kazi msuri. Si ndio? So hiyo misibiri nilikuwa nastahili kukulipa pesa gapi? Sasa si itakuja 20. Sawa. Si ni 10. Kata nusu. Umekuwa ukifanya kazi nusu. Hapana madam, kazi nimefanya yote. Hakuna kazi hata moja sijaifanya ile ulinionyesha. Kazi yote nimefanya yote. Ukiendelea kuongea nitaondoa hiyo 5 ya juu. Karazo wecho. Ana utuja. Na tinarenda. Ya kutuja. Oikera wangu cha kumagale. Umewathie? Yes. Utoka uende. Hakutaki uko tena. Na tondu hatikire handu mukiandikanire ri. Hatire? Handu mwandikanire. Ona leo kuna kindu kiurite nyumba. Ona ngigikwira. Yes. Wewe kwira atiri na unajua wakati ulikuja unajua kulikuwa na hurubaru ambayo sionagi. Yes. Kulikuwa na hurubaru pale nyuma na sionagi. Ama iko wewe umeiona mahali? Wewe umeiona wapi? Kulikuwa hapo. Hiyo hurubaru hata wakati nani Mwangi alienda ilikuwa wapi? Ilikuwa hapo. Na wakati hata wewe ulikuja ilikuwa wapi? Hapo. Ilikuwa hapo. Sionagi. Ilienda wapi? Fika. Na usiendelee kuongea, ukiongea nitakumbuka vitu nyingi sana. Nitakumbuka. Nitakumbuka. Nimekuwa nimekunyamazia wewe unijui. Nimenyamaza. Nimekunyamazia sana wewe. Kijana. Unaangalia hivi unaonaga kasoso ambao hakafikiriagi. Okanekero 10. Eso kamuka luta wewe habari yako. Aso kagetana. We. Wairimo. Jeni. Toka. Oka. We kijana, simama hapo. Oka. Aye to oka. Ukaigua tereri. Tathia hau we. Nona marigo maria marahana hata marenda guthuka maria mareruite. Ta murumire ono korwo no ikumi mwikirire handu athia kiriaga. Wala kai kone to twakala alarikania kamagi. Riu augitire arugamite murugamirire ni ndakuge kitu. Arenda negero 10. Athia mwiritu wa wira ri agoka kuite tunyamu turia twakiria to supermarket. Riu mwana ke no nginyo tondu areciria ni riri. Ni mwiritu wa wira igitagwo kigitio giake kia muico. Kiria gikimuhe. Marigo marathuka. Marigo Meruite mauvaripe. Safi ba. Don't push back. Don't push back. Don't push. Mwenda zake Jimmy Walter Githenjwa yune. Ino genagia aigaga ati ungigira nyauri muru. Umere tauni. No ire icoka ri muru. No ire hithaga igambagathie karia tobia twari muru rikika wa unduka. That's a very strong message. But a bad one. Yes. Ene message ira kodi value. Gakuruta hari orari na percentage ira orari nacio. Yes. Ya ucokia down itaki. Ucio kamenya no wake. Yes. He was the one with the solo guitar. Na ke guitar. Moto sana. Legend by the way. Moto sana. Amwiraga ati ta ura guitar ita karaja. Takaburuka kawadi. Guy is a legend. Yeah, he is. Guitar is talented. Ndo akimenya hindi mahinda maria matene ndo wakoragwo
mundu wa gutere wa twetaga soloist Yes. ni kuri andu metagwo andu a recording ndikani uyu ugu ni kuri andu metagwo andu a recording Yes. ati we na ngania acio no metagwo andu a recording Na no igwa ati mathi practice ya recording. Yes. No kama kora ati wiki imwe. Yes. Uramakora kuria kundu gwitwo River Road. And to an extent sometimes they are scam. Yes. Mugekire practice macoka bakinya kuria ne marame ora mareka makugurire kindu kiaga gukira kira mura practice ite. It used to happen, by the way. Yes. And but I don't see Aleki. Na ne moi kaine. I'm kama Alex. Bass guitar. Yes. Yes. Na kadege ya rhythm itararirikana uri etagwo. Yes, guys, by the way, ndakura nikeheo na gacoka yakorwo ati music ni matonyete thiini. Yes. Ni makwiraga atiriri ni ungemeria ndu ina mbeca cia practice makwire tugithie recording we ugathie ukabuka recording kuri Andrew Crawford. Yes. Wabuka magoka mundu wa drama na mundu wa kina na mundu wa kina makwira taina hanini. Yes. Okay, no hanini tu. Ukaigua magambia o mundu akagambia mwena wake. Yes. Ndagika imwe ukaigua ciothe gutire kindu gitarare ukaigua wega ukaira rwe bondo makaiga ne umbuthi teri ati hau tika kuhurira arahurirwo wega Indo ne njaga cie sawa araina ofuki vocals araina ofuki na ma message mundu ataramenya ni manako arainire teri mutheri ino we nawe ukite wathie kwa Johnny ukamasterwo. Yes. Ito ni hage process ya kumaster. You see, the most unfortunate thing na music ya enani juga kona ya Kenya na most likely like tuge ona Gikuyu inderi the major undoing ya music ya Gikuyu no imwe tu ati mundu ucio wetagwo muini niwe wikagira kila kindu. Yes. Ndari uteithio ungeumaga handu hangi Acha kuko ikona mundu ati arutite rwimbo no atuika ati nirwetikirika mundu ucio is hats off ni arutite wira ucoke umenye by the way mundu ucio kahinda karari ho no arari nginya director wa video. Yes. Wathiano no we no arandika script no we wathi gwetha scene shooting scene urathi gwetha nginya shooting scenes. Yes, shooting scenes no wathi gwetha. Yes na matonyo no we nduri mundu ungi uratuika involved. Yes. How ugakora mundu ucio ni araruta wira munene muno ucoke ume hau wambiririe promotion ya nyimbo. Yes. Gitiguo ucoke ume hau wambiririe kindu gitagwo marketing ya nyimbo. Ndio niguo akoraga Joel niguo macokire magitonya guko thiini wa music industry. Very handy. Yes. Music yambiririe gutwarwo mathoko. Akora mkora menyeka maramenya thoko ya kagiwe korwo ria muthenya uriku makoherera gakiria ga speaker haha ngongo. Yes. Joel Muchembe na agakuwa andu anake atatu na agacoka gakuwa nyimbo cia mundu gwitwo Paul Mwai. Yes. Joel arire nyimbo icio nginya Paul Mwai akimwira aca wethi warainite we ndagutea Muchembe ndari rwimbo rumwe atoi thiini wa nyimbo aza ona ruriku thiini wa CD ndari ona rumwe atoi cia akwiraga muthe twathie Nyahururu. Joel atiranirie na Paul Mwai nginya Paul Mwai akiona ihi akeka hingure kanitha uyu ekunjokia Murang'a. Yes. Nginya kihingura group events. Yes. Joel no arehete Diamond Kenya. You are joking with that man. Yes. Kole thira na mbia cigana na ni cia ni ndagutia. Ndire kehoti tawe muthamaki re naga Mwai ina gatari kairite na wana hotanira yani wathiagia tondu gutire handu wathiaga ukaga gucikora nginya no wacimenyaga waiguaga mundu waku ukinyanyire riu umenya atiriri nona nginya video igicutwo Mwai nwe wetheire nginya athungu acio ti ati handu Joel okeire aca ugacoka gatuika ati o CD igiri ciendio Joel akari imwe igiri ciendio Joel akari imwe thindo kuona riu horo no menye mwiro ucio ni wira munene muno warutitwo kazi kubwa sana. Yes. Ugacoka akora ni hindi niguo kurani na pirates aingi muno oru pio
marutite rwimbo rwa mekirite rwimbo rwa John Demethio itararikana rwitagwo atia nekane marwikirite CD rwathite guhingirwo Zaina ni Paulo Paulo kama umena Paulo gite na savi na savi muhuko la kuburi atende aruhingira Zaina athire Zaina agioka ndio gwakoretwo kuria arukorie rukihura muthurwa na muthurwa ria gwakoretwo andu bagairwo ni Kibaki kuwa tembenda huka ciendagiria ku muini ni arite thina Kenya Ubete Zaina ate NCD master okete ahingite ate CD yo ndege gwetwa atia ndege pairetwo ndege kofio ate tiga obe ege kofio no imwe tu wainaga na kwa andu matongire muno aici acio maguraga nyamu etagwo duplicator waikagia master haiguru guke andeka ruta cie mugwanja yathiuruko ikaruta cie mugwanja ugacoka wina inire akamekira inire tari kindu akandika na karamu hau negereria kane karamu akatwarwo muthurwa Paulo agereire kuba undu arandi kuma Zaina keigua icagi na kone negere na ndio akuite ria hingite rutete kopi onemo atwarire Demethio nigetha mwira muthuri nyamu ni hingeno ajerire hoi kanani ndamaka na Zaina daho ya bururi uyu ukoretwo na ndoru muno yukani maji bururi uyu ukoretwo na ndoru na matiekagirwo ritwa mugwetagwo andu aria mekaga pirates no ni moikaine no mari powerful we magwetaga tigo umwe wamenyekaga wari Uganda wetagwo Gacuĩ Kĩrarĩ wakoragwo Uganda rĩ ucio nake wamurumagirira ukamurumira wakinya Uganda rĩ akunengera 200,000 agakwira coka nawe ukayuria rwimbo rwaku no rende ciringi igana ugakinyia 200,000 ugoya mbeca wekĩra mũhuko na nyĩmbo ciaku na ikuru yothe Eldoret no rendia no akoragwo wi topu Laikipia kuguothe no ciumaga Uganda no akoragwo wi topu wewe rutanĩirie ugoka na rwimbo rwega very sweet and great music rĩu thaa ici andu ni maragoca Ngai online wĩinĩte rwimbo rwega by the way tamaga nĩ ũkũrũrĩra nginya na YouTube ona andu aingi thiko ici atakire nginya ona rwimbo ona wendu kundu na gucoka ringi ona kurumenya rumenya inete na kumpio na YouTube by the way kogo Ngai ndori undu atamenyaga tondu mahinda marari ho muini ni aragiekire muno ona guka ukaruta karwimbo keho kaigaga ati tona kia hituka uguo karora mwena ucio ungi ri uguka wa ciana nyingi agene igambu kendirie muno orangene igambu ocoka gakora uyu kama DJ mayuka na kindu gitagwo style ingi riu ya nyamu cietagwo atia MP3 utanaba uka flash no mia andu nimacinagirwo MP3 ugacinirwo nyimbo cia mundu umwe cia nyimbo ngirie mu cia John CD ne imwe ugakora album ciothe ya John cikiritwo CD ne imwe nginya John akiuga ndagucoka kuruta CD ole imwe agwikira arendagia riu flash ina nyimbo ngirie imwe nao makimenya we nduri mungi we mayuka na flash nao Asa makadwa nyoga ino arekete makakorwo mari omwe. Atarike wiguite nginya mundu gwitwo ria Keina. Ene ndi gethuka. Ni hero bainaga. Rwitagwo atia rwimbo ru. Aragia kaiga no ndukareke tu ndukareke mahuke. Aka maikare omwe omonage mawega maku. Ni gutinde kwa ni undu wa kahi. Tondu kareirwo reke nguire. Kwanza aruta video yako wathiaga icagi-inĩ kũndũ guothe mĩkawa-inĩ nĩko wathiaga ũkoraga wahinya video yauma rĩ ũkona iratathi rĩandĩkĩtwo na karatathi na karamu kahĩ bairo na mũndũ ũcio akwĩra aramĩgũrire 100 bairo nĩyo yandĩkĩte nũĩ kwĩ andũ mangĩaumĩrire then kuria gwitagwo kumira ati kindu gitagwo mbeca cia wini ikuhe bia in such a way that ni ukuhota kwiyaka no hote kugia na muthithu ukuhota kuria miaka iwe ngitigarite but that never happened
Tondu urakora rwimbo rwaku rurapairitwo Meru na aria maragura ni a Meru. Mabatara kugura ukamakagura CD imwe tu. Imwe tu no mundu baguraga imwe. Yes. Igathie gwekwo copy. Akabata ena nyamu yetagwo duplicator. Iyo. Yes. Oigagia imwe haha iguru. Kwanja iguaga atiri akwera cina mugwanja. Gathiuruke gacoke gaciruta ciothe cia. Igatigia master haria gukuria katwendere. Yes. Ukona na kuria ndo mare haraka cia guciekera kuma no andikite andu aguciumba turatathi na mundu wa kwandika na karamu. Yes. Kandika kahi kuria ndo mararaga rivaroli utuku mararaga ku ni kandikwo kigutha oguo tu Yes. yandikwo guo riu no amenyaga kiero kia hituka orore na kungirwi hau mareke ngwire ma kai ndiko horo hapa ila zaka mwathire wa hapa ile tike utekendo jigoti moini doitana moini no ke baire YouTube aza tarwa indi ameta kwa ide thire ndako ide thiwa irimo magirari na reke ngwire magira tiwa ke ngwire magira uga mbwire atari aigu uhitukiire handu by the way na rwimbo rwaku ni hindi wa ruina. Yes. Watwarira mundu wa kindu gitagwo master master na coka tiga kanyamu etera mundu wa pirate. Yes. Wewe na rwimbo rwaku mondo no we nake aruta master igere aina master igere rwimbo rwaku rwe mondo ugithie kuhitukira githura-iri ukaigua mirango ngai-ini thengio ni undu wa mirango ira wahingire na rwe bagi atirauga kitu moto iko jikoni utiari na kuga uguo utiari na kuga ati tucemania ati thinacara twira kindu raririsi asa tutakire ona YouTube gwikira kiro ne rume rwarikia kuma utware mitambo-ini riu ugietereire ndwenda kurutwara mitambo-ini tondu ni rucio uria nakora gwikagira master ri nake na connection na pirates wanyita akamwira kuna kitu ndina kindu mwaki muno riu rwimbo ni mwaki rwaringagwo githura-i andu othe makarara-ini na ndo TV ciaigagwo nja haria hendagia CD ukona andu meroreire uguo na ni igana wewe tereire urwendie 250 teori rupitwo karatathi gakoragwo geka blue iguru kandikitwo wega muno mirango oguo tu na mundu oka ni arame tondu hingo rwimbo ruria atrend ni ruo rwekagirwo arakimenya kirwo ru ngwira haria ka mukunji na muthurwa kwanja muthurwa hau he mundu ndaiguaga wari na kiria wari na duplicator ciari acigite karumu ga 10 by 10 theri ciari kaga nyimbo cia Ndemethi ureke ngwire aurokite na nyamu ati ahingite agapo ati ahingite kuma China twetigirite twitho akuigua kumbe ni umbuthi atomuthurwa mathire na kumeya maroka na service yao rwandikite ti kope othe rimikagwo na nyamu yo yauma cigiria urera riorera agikorwo Kenya no nukorwo thimu cia mbia guka nikuo kite thimu itatu ikaga titingihũthĩkanga na kiri tende ungimihũthĩra ngana raini ya ngenge ati aga eima ngaruraya ngano ikirwa ngatia yanyitwo ni anake aguku na computer itiari hingi tende ngihingurwo ndio ria macihingura no macihingura CD ati na kodi in fact reke ngwire andu ingi magitiga riu kwendia nyimbo icio nigetha riu mahorere matigane nacio na gutinda muthiururuko yo ri ni gukora makoraga mambire gukora ati urathie thoko wathie thoko ugakora andu othe mena rwimbo ru ukarigwo marurutire ku na mutu mathie kwendia kou kumbe geko mundu kendagia kuno ni kamenyire ni muroka kehitha athiana karendio kaimwe gajoroga na nyamu iciko gaiciara hewa ngitindanira nacio cia gwika atia agire mundu ngiikara muthaiga agurire mugunda kuu tene na agiaka ngoga ici arahewa hau itakoragwo mbia ndangitindanira nacio awodi ndangitindanagira nacio na ciana ngikirio na nini kata ciarite uguo ni thina agire handu hake angikiona gikeno eziri ona ngigutha kiyetwo ugia na gikeno ciarire kana kangi atiri ndungi mundu ngiri nakira ciana nyingi
Tondu o haria othe wathiaga haria wagerera oi wage keke gotha na no ria kamba rwimbo ru rwambagiriria wega aroti rwimbo kuina ni ndumiriri okite nayo yes uti mundu utahota utaruinaga agere ruda agere ruda Paira zere no ruge mwetha no ko ndaraumira to ro ko ikara kuria kwina matuika moindi wega tu legend ega kuria kwina matuika rathenirio ni agikuyu Leo mekire atia na muthinirie ma muthinirie ba muthura taru reke ngwiro kuga mundu wothe orite CD ya mundu gwitũria muigai yo guoko iguru rindi ungimaka na ndukahenanie rindi ungimaka yes ati ni wendirie wa guthira duplicate no kiendia wambe iguru kigutha na karamu karakahi karakahi yes na ruria rugirwa mundu gwitwa Philip Kimani aba yes oherega kari uguo haha iguru twathia ngathoko yakwa nga nikuo ngekoragwo ngai muthenya uriku ukari o niki wendia CD 3 ni ukari na we niwe muindi kwanza nginya muindi cie hau no rendia CD 4 kumbe andu mahunire rwimbo ru tene maruhunire tene agikuyu mareke nguye Don't push back. Don't push back. Don't push. Ewa ikora arume maragara-ini makinyua curu wi hau arume maragara-ini na ngejera aikia ritho ri rurere wa titi njuru rurere arume kana mahinyĩrĩrĩkĩte mũno matirarĩa wega mĩciĩ ona mbia cia kuria wega ri matirarĩa wega mĩciĩ arume aca tondu handu hothe ũngĩgweta kĩndũ gĩtagwo Huji Power ugwete tu makiugo mandacu wagwetha mandacu nĩ arume matirarĩa maraitĩka ho atĩrĩrĩ kaĩ kwĩrwo matumbĩ ma ngũrũ manyuaga nĩkĩ mathiaga kũmũrenderwo na gũkayo na igwa mundu aigite ungenda ru moka wega biu mena oka brendi nginya makorogoca yes we nawe warahuka riu atiri undu ungi no thigino tu na ndukamenderie te ngirathi nene kanini kanini ukinokera mundu ti horo wa gucama kendaga one touch tondu andu mundu acama kuri andu ingi marekenyiria ya ndakwirite handu twathiite by the wamba oragio okanaki yes woka atia wakiuga ndina mutakaya wakwa bas okorwo wina ngari ri ona ni ugwikirirwo igiri ndu wina ngari yaku wina matatu ri kimwe mundu wa guthie maguru ekagirwo na kanyamu karia gatoti yo yakugie kai gakinya kwa kwire you just play with people's mind ko kawa ya matho kaga tari formu cia thibitari matho kaga formu cia thibitari next waithokaga akawaya Eddie yes ale yoro ndirakuhe kaya andu mataguogo meciria muno muno makiria yes na juga it's okay there is no problem tondu wa mbere kindu kiu gitingi guthukira aca gikuingira muri na kiriona nutritional value mwiri-ini waku exactly yes ni ndirikana hindi no kwari no horo wa riri tondu Kenya igenagia muno guthiaga kaundu kagekuo busy karakibando busy yes ndukurikana he hindi kurari na crave kana crazy kiari kuo kia ndawa cia miti mundu wothe riria gwatuikaga ati waiguaga ndagitari ndawa cia miti makiuga muthenya wa Friday nie ndagitari nie mwenene ni ngakorwo kura Karatina haria thirini wa hoteli itagwo athiaga kehererio riri rumu namba 22 akehagiririo riri nie mwenene ni ngaguthio malango enda ngaguthi malango enda we utana hinya wa undurume urora guthondeka na guthime ri no 80 dari ndonge oi
No terminology. Apa and there. Atoka gathia komithia mithunga. Yes. Na mikengeria. Agathia. Yes. Na mane na nginya bonge na nginya technology ya kire twetagwo te capsules. Capsules. We wakigura gakire ugathia. Capsules. Yes. Na nure cia wira ucio ni munini wa gwikira hau uguo theiini na go seal. Ucio akiri wira waku na mukagwa na ciana ciaku utuko mugima muruta ucio tondu ucoke ndawa icio ciothe ciikire etawata uciikire briefcase. Yes. Uikoroke kiria uikoroke kuria kiri nyaga kana karatina. Yes. Na hindo no kana wanirira no ugakorwo kugwati we mwene nie ndi ndagita tondu ni ukita hana no korio ciuria. Yes. Nie ngakorwo kuo ni nie ngakorwo ngiguthima okorwo ni uritwo ni hinya wa undurume okorwo nda yaku ni imbaga. Yes. Wina mimba na indo icio ciothe na thakame ukorwo ina gikona ni citumaga wonere mahuha. Exactly. Magikugia agaikoroka kuria by the way. Yes. Ona no thimu akahura thimu haria kiria akiwa ni gukanjukite rumu namba 13 ni eherio riri thigiro kametha na giti akabomu agacoka na stethoscope ndio kura na kabutika waiti era stethoscope ngiguire kai acho ke hare damenye le kwa hapio ya mokira nya moikagia maguru kiria maguru abotige riu leo na kakuhe ohoro mundu mwejo ya gikuruka akiuma agithie na guku Miru. Yes. Akendia dawa akendia dawa igekatia igethira aciendetie Friday igethira akiona thoko ni agera muno neguo ukorwo kuo Saturday athire agetha kindu gitagwo ndengu na mboco agithie githii-ini igekatia igithio ayoka agiciagira riko agetha mutumia akimuhagirira riko igitheruka wega ciatheruka wega agiciikira kibuyu riu kuma hwera mundu agoka gacuba yes aiguthondeka agwikira thubu ucio no hinya thina muingi kana andu aria moka ndi arume ati mena thina kurwo ni hinya wa undurume kirio moka mundu akanyua ndengu na atumia muthina wa nda mundu akanyua ndo ajukie tiduragwo nida Kenya gutire kwaga undu ati urafuto mafuro maiza mafuro wega andu maromoka mwena umwe riu ndirerirwo na hau he handu reke ngwire ati athuri maraima nginya Kayole na no ni kirinya andu dikana rivaroli maundu macio mothe makoragwo through the word of mouth. Yes na no thia maita maingi ukora ni iretu marendia hau ukamwira ati igikurehagira customer harafu kama ni wadehera customer I spend 200 shillings that bobness yako bas. Yes bas goka gakora reke ngwire ni he handu ndirathire ndire handu mundu aranywa kanyamu reke ngwire urahinguka reke ngwire mahuri mothe by the ukigucia riro uragucia ri fresh uraigwa nginya ukaigwa no ati gutinda ati githie gym ndugithie gym ndurabatara gym gwika atia na ithe ndurona tani buri hana ni wathi gwika atia ndurona no rajikarite riu na mundu acije kandirathie gym ndira nie ndute mbia cia kwathie gym andu anyu ucuru wina mukombero ni wako kwagirite muno ngenda kumenya ni ha ukaja waikuruka na rivaroli ri ihana riu biacara ria ari ya mbere nigetha ya mbethire ri ya kunywa majuici macio manyuagwo na manyuo ne arumene o mendagirio wana ucio ithi twendagirio ti andu angi ukoraga tondu ni tuikaine ni tuikaine gwe kondo tangigwa indo ta icio ikendio no ngona wona mathai morura na miti guku maria akurwa na kwa ona nyamo icio cia andu icio na imagine mu mathai ekuhenia ati okorwo wina thina wa inya wa undu mwanyo mai macio ni ugwika ati no menya ndukamuona ringi no kagura ade ni nyuago we mathai okaga ati yake ndiko ile ati yake ko ile genuine yake ko ile genuine okaka ni ngire komba ngaigwo wega muno ni ona rajidire yaga iwajidi no ngire ongetekia yes it's all in the mind no ngire ongetekia ni ukoraga ai okay
na no fine na no wega no ringi na ringi mure kwenda kuikara akimenya ati ringi na ringi niko scam. Yes, yeah, it can be no njira yago ya mundu gwetha tuvia eni na we wake folini tiri hatikire thina tondu kako na gitiki guthukia mai maboco na ndegu waigire mathukiire u matinge guthukia mai maboco na akwira wega unywe kuniko kamwe niguo arakwira rucini na thaa mugwanda immediately after kuria agakwira ndayo ni kwambia kuruta ira thutha wiki imwe. Yes, ukwa kunywa ni kinginya mathire. Yes, magathira na heo gĩcuba kĩgima kĩa lita igĩrĩ. Exactly, kana kĩa lita ĩmwe. Ona nĩguo gũkuithia taru andũ aingĩ makuithagio kĩrĩa kĩbũ kĩa lita 5. Yes, ũtũrĩa ũhũmbũtaga maĩ macio ũkenderio 1,800 ma lita 5 ũcio nĩ gĩtanĩro kamuona kũu rĩngĩ ahũthĩrire kameko ũrĩ mũigua atherũkia mboco na ũrĩ mũigua mĩtambo-inĩ agĩtangatha kũrĩa kũngĩ arathiĩ na maũndũ macio macokaga magoka magathira oro rĩmwe okorwo nĩ genuine you see. Yes, no mangĩtũraga wagĩrĩirwo ũngĩnginya warĩa atuĩka na arĩ mũthũngũ ũrĩa warĩ wanga na akĩrĩa yaya. Yes, arĩ ta imagine mũthũngũ acoka agetha nginya andũ akuga ũrĩa mahoneku no nginya wethe testimony na rĩu ũgetha mũrutĩrĩro wariĩka niĩ ndatũraga ndĩna wa mũgongo indi rĩakwa rĩa spino nĩ rĩaregete gũcoka no rĩrĩa ndacerire ngĩona ndagĩtarĩ ngĩheo ndawa inyuothe mũthiĩ mũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio ũmũthĩ nĩ ndĩhandaga ngarũgama wega itekwĩnyitĩrĩra kĩndũ macio arĩ mũthũngũ athire kũ ndiĩ kũrĩa agĩire ndacokire gũthiĩ kũ thĩna andũ acio nĩo moragaga andũ thĩna no au rĩu moki rĩrĩa wokire atĩ mambĩrĩrie kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ cancer atĩ cancer ti mũrimũ mambĩrĩrie kwĩra andũ ũhoro wa diabetes ati mĩtĩ yakwa we waigaga mĩtĩ yakwa ndĩmĩgĩraga kũrĩa mũtitũ wa Kongo ona nĩ hingo ndakorwo ndacoka thaa ici ũngĩrora nginya ndĩna mĩhuko yakwa haha tondũ na tigiti wa ndege apũrĩtĩire rivarori arĩte oke uge ũguo rĩ ndũkamwara we ndũrĩ mũhuko we kengwĩre kĩrĩa rĩ akawaya manyua juice yo tondu manyuangite ri ino yakire ya igwa tukanite na matumbe ma kwiru ndiameona matukanagirio ki yatukanagia matumbe ma kwiru na kire ya manyua riria manyuire ri muthuri umwe no oririo ri ungi atiriri kama tondu juice ro twanyua ni twanyua wiki igiri riu ri we uraigua atia aria uma waria ma no iguaga ini sage nie ndie ndaigua ona kĩthii nie nyuaga na njugaga nie nĩ ndĩna thĩna ona nĩkĩo ngoretwo ngĩthiĩ na mbere na kũnyua nĩgetha nyone kana nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũigua ũndũ gũcenjia kana nĩ ngũigua ũndũ gũcenjia ti ũndũ niĩ njiguĩte bakĩra na reke moria mũndũ ũngĩ ngĩmera nyamũ ĩyo rĩ ndũĩ arĩa mathiaga kwara raini nao ngĩmwĩra nyamũ ĩyo rĩ ona niĩ mwĩrĩ wakwa rĩ tie ndũrũ njenjetie ni ndie kĩndũ niĩ njigua ona ndĩraigua ngĩnogerera rĩu ndiũ ndĩraigua njenjetie na hĩndĩ mahũrĩte matumbĩ ma kũrũreke ngwĩrĩ mwĩrĩ na makorogoca mahũragĩrwo na burenda kawaya makorogoca marĩa arĩte ma kwĩru makorogoca na nĩ kanyamũ kaigano rĩrĩa mandũ mamenye nĩ scam mendagio rĩu tiweragwo ũkue tu ũguo weherie ũkue weo Kĩgia wa Kamau nĩarĩithĩtie tũnyamũ tũu wĩra wa arema no menye twarĩaga ta gĩthĩi-rĩ ndĩ twarĩaga ũtukũ na mũthenya ndĩ no ũngĩ atwakĩire no twĩkĩrĩre thitima athire akĩgũra ngathĩti 3 agĩcoka agĩtwĩkĩra na gũkũ thutha wa pick up nĩwanyita akĩona handũ tondũ hatirĩ ũndũ mũnene gwĩka no menye rĩu nyoni ĩyo-rĩ nĩ ndirikanaga mũthuri watwĩtĩira nĩ twarĩire we tũnyamũ tũu atwĩtĩire kĩmandi gĩatuo rĩu kĩgia agĩthiĩ akĩhingũra pick up wanyita kĩhingũra pick up nĩgetha tũmbũke tũthiĩ kahũa gathĩ gakaunĩka karũga kagũa kakaire scam ĩno nĩ Kenya
Usicheze na Kenya bwana. Kwa matunda magi maroke. Era matunda meho eta kwa thoni melon. Icio mundu ni ari. Icio mundu ni ari. Kindu gitaraguthukira ri. Kindu atiri. Kindu gitaraguthukira ri muthuri. Kindu gitaraguthukira ri. Itigia go kindu by the kigicenjia thiini waku. No kona nduri na balance ya potassium. Tuteza kwa thoni melon. Eri urite kwa thoni melon. Mundu etagwo ndarikana nginya muhia. No me thomithanagia muhia thomithanagia horo wa okira na kiria ti okira ni kiria ni omega na ni omega okira ni omega okira Facebook ina muthoni no marigitari ku no ne wataga horo wa riri wa mboge itagwo okira ngauga ati ona yo ri ni utonga mwingi cioneka haria Ngara ukigwa kindu kironeka Ngara ri na itironeka na hukungi scam akoya yoro akwirage no ni Kenya ithe nduiguire kuri biri wa maino regire agire ni kuri andu manyitanire na andu mamaturagia njira ya muthiururuko na bauti methaga muico wayo ukora raini au uguo kiria nyaga ugekirirwo akaki na no wega tondu ucuru ucio kirugitwo na kiria urugitwo wega ona indo no cirĩ ona nutrition value muthini wa mwiri waku thina no kuhenania uhoro ati ni hinya wa undurume tu wathie kumatha hau uninge wa uretha waki wa gwika atia na Kenya eno ndwambe urihe magoti so kwambirie gwetha hinya ucio thira no acurugie na hinya mwiri-ini waku no tondu ni wikiritwo indo cia gukwikira cia wina carbohydrates kiria ri giki kiuga no riri utiganu waguo no ro ngirugira gwaku mucii ri no mukombero tondu nake mutumia kurangikira mukombero coro-ini rekwana tatwika murogi karenda gwika atia agora tatwika murogi no au no ugikuruke na kuwira mundu atiri njikira itondu ona mikombero ni nyonaga kendio guku barabara guku na mahighway-ini mabara-ini na kamande wake uyanjirie ni scam mukombero ucio ngudahetwo rimwe uyanjirie ni scam nditari mna is a scam no ta kuria ati mundu ariaga maita ati mundu abatire kuria maita maingi riu o nigetha wa activate kiria activate mafuse na masensa kuria bia ati nigetha ndimwirage ni supply agire andehagire o muthenya akuragire o muthenya wagwika atia ai wagwika atia gwire bururi bururi ukoragwo wi sete ukoragwo wi chonjo muno makiria gutiaga undu asa kaundu karathiururuka karatuma andu riu makorwo mari on their toes riu ni ukorora wone uria kimera giikaire tariu ona ningi korwo ndina maokira macio ri ndina maingi ri urarimire na thoko irathuka ri yes urabatara brogeri makandika ati mlise mahi inafanya nini uguo tu wa mbere ni kwandika uguo ona gutie kundu kungi kurarendio uguo tu gweko wikuiganu oka kwara raini muthongage na ite we kimera giaku urathonga na bomu muingi ucio wendagia matumbi macio ma nguru na kira ngũcia nĩ umirire ni muno andu aria mendirie a mbere ri acio nĩ maumirire piu riu aria metereire thutha aria maiguire ti kwina matumbi ni marekanga ati aria mathire kuiga kwi ruhingo yo ri nio magereire gucihingurira tondu andu ona matigire gwiciria ekwenda twethe kindu kaundu tukana kaundu onokorwo no kuigite kaundu ka mirangi ona ndũĩ no ũkĩgũre ibiriti ũrute kanyamũ gaka goka gĩtahũra buta manyue mũndũ akarathũkaga ta nguruneti ũkera mũndũ anyue na gĩciko karĩa ga ciana safi basi